Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge dikore renge ni onandona mokere dena Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge dena moigiti niye dikore mokere dena mohonokia niye dena mandikore dena mohotani niye dena mandikore renge dikore renge ni onandona mokere dena Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge Paulo na Sila mekorokoro machere ayo bona Gabriel oigire wete dangere Stefano wahoro nake oigire dangere Mano abidya Jesu nake oigire dangere renge dena Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge waneke digo kuara jarira wedangere abiona maweko araro ya dangere Takenda shakinya saji miaro iga dingere Nanye koina roho Kemura motiga korera renge Korera renge ni onandona mokere Dena Jesu wako niye dena mandikore Dena Jesu niye dena mandikore renge Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge dikore renge oigire wete dangere ana anyororio akiwate we dangere rugu gotario go akiwate we dangere deso corazano akemera mochikare renge kore renge ni onandona mokere dena Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge kore renge ni onandona mokere dena Jesu wako niye dena mandikore dena Jesu niye dena mandikore renge dikore renge Onanie guya dikorera renge urakirira niki Friday ndukagerie korera mama itu efso kare kare boga aboche turudie kidogo
tuigwe. Igwe. Ngoja usikie. Dikorera renge niona ndona mokere. Dena Jesu wako anie dena madikore. Dena Jesu wako anie dena madikore renge. Dikorera renge niona ndona mokere. Dena Jesu wako anie dena madikore. Dena Jesu wako anie dena madikore renge. Matena maike anie dena madikore. Magerio magore nie gete tu adikore. Mekuru ege nengo ngangana dikare. Remashene anie dena madikore renge. Kadhaa hii na kadhaa tiwana. Karibu tena sana wewe Raigira Metabo ini ya leo. Tugira live. Tu live. Utire vetu mera. Una vijua good. Amuna. Kirega nyingi ngetha gorogora ndora the make igira live. 2999 on the Friday. Ndina kuigira nyimbo ta mundu gwithuka manda wake oi. Wah, hizo gatsa pana. Gai. Toko yarda to gero daru agudaka runo dake. Dige minds. Dige minds. Korera ranga. Dena moigiti nie di kore mokere. Dena mohonokia nie dena madikore. Dena motani nie dena madikore renge. Korera renge ni onandona mokere. Dena Jesu wako nie dena madikore. Atoe kamando wake oi. Ore man kamanda kio oi. Kore mana wa Facebook live ni kwa da kwa bako igira ngetha gorogirira kana ni mwaki igira na nie. Kore mana wa Inoro FM unaona hamujaigia bado. Muthenya muthene nguthikagiriria mundu gwitwa Jeff Kuria Kiroko na leo tu amenibamba tu tena sana. Dio kana jetha karibuga guturana na ndeto tondu mundu witagwo uragia nirigai kukuma na kuna mwana wake ndugi gwitwa thimu cia kwa cio ni tondu live mundu gwitwa Bogu afathani akijira ndibange atire na thina ni gwivanga no problem akuna chidra riu ri gai nguthikagiriria mundu gwitwa Jeff Kuria umuthi ndaigo hena athuri mararuagira na gutire mundu tari weka uguo ndaigo hena athuri mararuagira ite cia gitiri kia dirisa marathia thabari ya Mombatha maingira bathi-inĩ uyu akauga kurihire giti giki hakuhi na dirisa nake ungi akauga aca gagatemano makarua nginya bathi ikaruga mabarabara gatagati athuri gai gutire mundu tari weka uguo gutire mundu thuire giti kiu kia dirisa onokorwo ni kuria kindu gigwitwa reri-ini onokorwo ni ndege-ini no riu acio maramitwarire to the next level unaondoka mauondoki bethe maracokeirio bia ciao ngari iyo rathiaga all the way up to Mombasa. You can imagine ati marambirie kuruira haria uguo stage-ini marathi ngari iyo ithiete bado no mararwa aca ni ngubatie guikara haha wewe ngubatie njikara haha kwina dirisa ngurihire giti kia dirisa athuri maroya ndireke ngwire wa maitu irari ni kama drama ni kama video wewe ndori warwira giti kia dirisa onoko ni kia ngari onoko ndori warwira ri ndori warra mundu uru no aikarite hau kana gaikara giti kia kwina dirisa onoko ni kiria ni train-ini kana ndege-ini
Anasema hapana yangu iliko. Kwaja ginya ndege-inĩ nĩ mũrũagira arĩa hihi mana gĩthiĩ na ndege. Ginya mũndũ ũrĩa wĩ kũu air hostess kana metagwo wao acio magoka makwĩra hapana kama yako ni 1A nĩ kĩrĩa kĩ harĩa mũico. Mũgatatuzanwo nĩ andũ acio me kũu thĩinĩ. Ndũrĩ warwera gĩtĩ kĩa ngari. Kwaja gĩkĩa ndereba na nĩguo gĩcama. Kia harĩa mbere harĩa hako driver. Ni kwaja ingĩkora kiu gĩtarĩ ho ndingĩraga ngari. Watinda haha wĩkĩtwo mwena ũrĩa hatarĩ na ndirica mũndũ ũrahĩtũka na rĩngĩ kwĩna andũ mena maburu. Aiye mũndũ wa kũringa na rĩngĩ we ndũrĩ ũkauga ngai. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩrĩ cama reke twarie ũhoro wa ma nĩ kĩrĩ cama. Ona igua athuri makĩrũĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa harĩa kĩa ndirica-inĩ nĩ kĩrĩ cama. Ona kĩrĩa kĩa ndereba actually thĩinĩ wa matatũ gĩtĩ kĩrĩa gĩ cama nĩ kĩa harĩa ha ndereba na kĩa ndirica-inĩ. Ici ingĩtigana nacio wakora citarĩ na kĩrĩa tigana nacio. Inooro FM ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM Shwa moto kubwa shwa aiwendaga teo miake othe munyendi irengo thaithaga utakana karukenge rigeria mothe mangoro yaku ngaingia na wendi uremetwo kuingeria rimwe riakwa akerire ngoro kata utite ngari tameutetie motoka ndongeruruma augirie mwendo ngeana mondo muroge ayotangeigua thauti ngoro gikure nengo twarete gwito tukona ciaria kona mami wito gakwenda banyune jokete na ciaria kuma kanyenda agatohero na twendane hatari guoya kerire ngoro katanti tangari tameutetia motoka ndongeruruma ugirie mwendo ngeana mondo muroge ayotangeigua thauti ngoro ugikure otu kubo sha kaivendaga tiana no kioende mondo ngekirere magerio ita Jesu nderio kondiga wenda onginya te kingi ibera gandara gate kongega kerira ngara katanti tangari tameutetie motoka ndongeruruma augirie mwendo ngeana mondo muroge ayotangeigua thauti ngoro ugikure moto kubwa shwa OSHMK 108 moto kubwa chano shwa Werio modene Friday na uthakira nyimbo kemorutio asante tena sana. Another mena birthday ndio messages ya nyuna niambia wa Mashari na Jomi niko na birthday. Facebook live tumeingia si ndio? Haya kuna mwana YouTube live tumeingia. Inooro FM tuko live tena sana. Rikure wewe kwenda kujidorera karibu riu thaa ici tarinde twambiriria show. Happy birthday kure na marina birthday. Happy birthday, Mimodaka sweetie, happy birthday. Weto maido toega, happy birthday. Tome tu gozawa, happy birthday. Tome tu gozawa, happy birthday. Wale kia tukunde,
Tokunde twalikia tulio, tulio twalikia tokunde. Tokunde twalikia tulio, tulio. Omodere happy birthday, Arata mokete happy birthday, Koko wishi wero happy birthday, Iburonga sweetie happy birthday, Iburonga sweetie happy birthday. Twalikia tokunde, tokunde twalikia tulio, tulio twalikia tokunde, tokunde twalikia tulio, tulio. Happy birthday, no matato raita happy birthday, igamete otawe happy birthday, ora iguate ancora happy birthday, ora iguate ancora happy birthday. Twalikia tokunde, tokunde twalikia tulio, tulio twalikia tokunde. Tokunde twalikia tulio, tulio. Makekikai. Nemuthenya waku happy birthday, taka photo kako happy birthday, toga posti omodere happy birthday. Wakoigwa orueite happy birthday, wakoigwa orueite happy birthday. Ate iwe twalikia tokunde, tokunde twalikia tokunde, tulio twalikia tokunde, tokunde twalikia tulio, Mangai tulio. Iwe, iwe twalikia tokunde, twalikia tulio. Chagua beshte yako mwenye anapenda pombe. Happy birthday sweetie, happy birthday, Happy birthday. happy birthday dear, happy birthday. Yeah. Happy birthday sweetie, happy birthday, happy birthday dear, happy birthday dear, happy birthday. Twalikia tulio, tulio. Twalikia tulio, tulio twalikia tokunde, tokunde. Kuihuria, kuihuria, kuihuria. Joe wa Masharia. Happy birthday. Anakaiwa moya murathimira muture matuko maingi. Muture muyonagira wega wa Jehova. Thanyira ndagika 42. Good afternoon gukune kwa Inoro FM rushio want gino tana. Abaradha kaburo makire tafarira yako yure jitagwo Joe wa Masharia ukipenda tena sana nyina waga share. Utire mondo, by the way, let me tell you something. Utire mondo wende taikia nota wa Masaria. Wende taikia no gethura. Ikia no. Because you do it to me best. You don't know me, need you more than me says. Looking never perfect, nothing more, nothing less. The thing you watch, I'm on where you get it from. Addicted me with a really love song. Just call me
more precious than gold. Hey, touch me once and me need something cold. Yeah. Well, I know me alone say that you a gem. Enough girl a muggle and a push up them things. Hey, me look up on you and me sorry for them because me know me have it and you must come again. So gently, you take me out from me and I flex upon me. God knows you run me and you done me, you done me. Yo, you well confident, you do it better than they. And you girl a come again and again. Shakabadudikino, happy birthday. Senator. Dore waigua roro. Aha. Hey. Aha. Kimani on the way from Australia doge turuta githungu-ini ucoke unjire nguthakire ati nugu ya njamba urenda kuga atia mothe ni Friday ndire na mood ati nicheze hii salimika tena sana Kimani all the way from Australia chilling with your friend at your what anakuona tena sana Samgash endelea kuona muno aha mothe nä hä ndä ä rä a pendi wakwa hä tå kagia indo ciake ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa pendi wakwa anengagĩrĩria overdose akanjĩra mwana itũ thi wĩũrage It's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote. Real. Murder she wrote. Murder she wrote. Kinya madre. Murder she wrote. From Mike Joki na kuona tena sana Isadua, what you doing Joy? Kasa kwero ate anaora kasa kabisa. Recho Jenga na kuona tena sana mtoka Fred Ribbon Budo wa Mayo ndani tena sana. Sante tukure mwana wa Facebook live ni kutore Fred Ribbon. Ibrahimu Dungoni dako na mwana haja wa Masharia. Hi mommy, how you doing? Sante tena sana Feliz Maina. Magai ndio ndikikwendia nyenda kumwira ma Friday niguo cia kwa cicika cigacuka mande na kai kwere mwacire ga gucuka ritha cia ngoma Felix Maina nakuona tena sana Recha Jenga, how are you doing? Bwana wa Facebook live asante nashukuru tena sana by the way ndo wakora mretunde tena sana mothe ono gejera ati adige igwa mothe ginya mami agejera ati adi boli go moria wewe nyina wao wetagwo nawe ole neguo maitwa ndirikanagia njĩtagwo Jeni Njari Masaria mwĩra Saria biũ tũkona na mande wanyona mwatha baba makobogi na kuona tena sana thĩinĩ wa mũtamba mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Recho Jenga asante rathiĩ ngĩmũtambũra kũrĩ mũno wa Facebook live ya Inoro FM Princess Cash asante weka mawe kwani iko nene Veronica Mwekale awacha tuende ukambani kidogo Kwanza kaikaba nikareko kaikaba na maima Gai tamaka mothe ndire na mudi mwega ndirarĩo nĩ matũ Gai muthikĩcia bane kilongo ni cha Musi FM watinda tawamu kati karimu tena sana enda takonjoy mwende unagera ngomaima nende tayo ndeta ino tayo ngaima museo akulandeme ai we ando amulolongo mwatinda ta nezabyo ngizana ne kimbwesi aiwe ona pedra wako araigwa kahiga batoka kadimu haire yao Ngai mwathani kaitana muheda dosi yake Azaba Kenya nukonana ichagua kwa mundu kwa ndukata taikwatyando azaba Kenya nukonana ndonde mundu kwa bamba na kivyako akwatambesa tumiane
amba na kivyako wakwata mbesa tumianesa Inondete mundu agwana maniye no kailovi usisya jobu inonyedina inondete mundu agwana maniye no kailovi usisya jobu inonyedina ando maito mayo goma usiye kila kona amayandevya nadenye muno ando maito mayo goma usiye kila kona amayandevya nadenye muno teino chamabanga kila mundu ayoka ilovi niyoka ikuwezi andete nako teino chamabanga kila mundu ayoka ilovi niyoka ikuwezi andete nako mazateka nyezima chokula nivya wechene manyandwa ivinya kubinge wa nyumba mazateka nyezima chokula nivya wechene manyandwa ivinya kubinge wa nyumba nabunibona manyiya kanandilo ndingwa teyi nabaimondo withwa ayendio nginesa nabunibona manyiya kanandilo ndingwa teyi nabaimondo withwa ayendio nginesa wakulolo kwani mukamba Atale tena sana. Nishamwana nyenyi madile wangwetyo wakwa Ndonesie kwithya Nilondite iwajo Nishamwana nyenyi madile wangwetyo wakwa Ndonesie kwithya Nilondite iwajo Nishimona inaginze Nakwata mbesa siakwa Nitwa vengi Ila ukawa nasyo Nishimona inaginze Nakwata mbesa siakwa Nitwa vengi Ila ukawa nasyo Nondumya kesu yima Nadhini ya bailovi Baiwandevya kama ni wakwa Nondumya kesu yima Nadhini ya bailovi Baiwandevya kama mu wakwa Mamiro siwe wenda Ungolilya mujengo Nakwata mbesa Toka waliu Mamiro siwe wenda Ungolilya mujengo Nakwata mbesa Toka waliu Dinondite nanda kame Nikito kikigwa nondo Maminda ya koma Atesiniva Dinondite nanda kame Nikito kikigwa nondo Maminda ya koma Atesiniva Ewa. Watu wa pipeline. Utawala. Oilobi mundu wakwa Wathukuma wona mbesa Kumbuka siai Mwanome ushago Oilobi mundu wakwa Wathukuma wona mbesa Kumbuka siai Mwanome ushago Asino mumateza Uwathuke veshida Andwangi feki Manyaka uwethe Asino mumateza Uwathuke veshida Andwangi feki Manyaka uwethe Munyusa mbesa namo Nasiathela mayulenga Mayambi ya utinda Nalamenasyo Munyusa mbesa namo Nasiathela mayulenga Mayambi ya utinda Nalamenasyo Dinondite iwasota Simo kuna mate kwa osa Nalo nyusa Pesa siya kunamo Dinondite iwasota Simo kuna mate kwa osa Nalo nyusa Pesa siya kunamo Nukasioke mundu wakwa Pananga mbesa siyaku Utanivyandu Tumia mbesa nesa Nukasioke mundu wakwa Pananga mbesa siyaku Utanivyandu Tumia mbesa nesa Igwa kita. Dinondite Aya. Kweli Aya. Wapi kule kibozi. Wapi kule pipeline. Wapi kule utawala. Wewe. Watu wa makuene, makonzwane. Iwiwo Twangi maima Chwasta Kithungara Tuligatwiliu Igwe. Esiaito Obuyu Fedha baileu Maima Mama Tondiwe Ola bailiata Jogwa Ranch Kota. Kwanda chao Salimika tena sana John Jogwa Matara. Samangite Wewe.
Ngai mwathani anenga kiwo Yes. Ohangla kidogo Abeshubanish. Era mama, era toto, era mama, Barikiwa Studio. era toto. Eli toto Elisha toto no areitoe kwaria Kijaruo Opune jengenya lelo kawana maendwana. Stivo Mose dadi chwar. Omako banyo ni eli mendalum. Yebonsa udangugo. Ukot ici nago nĩ itonga kamabi. andũ athikaro ndikaraithe ngũmwĩta Sari Mwakinya Nenge kumanda sei. Yamano ida nenge kumanda sei. Small wuria makaule. Yogili mayala malasera mama. Wapija lamo. Amanda kerito tek makibi waloso mama. Amakidoko nyara dak madaga daga. Ayuni chogo. Ay nyakan. Kidoko nyara dak madaga daga. Era timono. Timono. Era timono. Timono. Era da que chuñi dano ada. Da que chuñi dano. Era da que chuñi dano mama. Da que chuñi dano. Lakino ringaremo. Ringaremo. Era ringaremo ada. Ringaremo. Era con el gari. Porque ya pesa be. Era con el gari cuero. Con el pesa. Era da que chuñi dano. Con el chuñi dano. Era da que chuñi dano ada. Professor Matanya kwano lususura mbaya. Dokonyare daga daga daga. Wapika Willie Max Senior. Dokonyare daga daga daga. no kwaria irama ona ngĩkorwo cinago nĩ itonga kidogo mũndũ agĩthikĩria rĩu no acoke kidogo aiwe vaita mũrũme yo kamware ũthiĩ kwa mbaya unajua kwa mbaya wewe agĩkaigĩre tu era tũthiĩ kwa jathan kamware Oninkwenda kamurembo, oninkwenda kare, oninkwenda kamusimbo, oninkwenda switi, atena manto akirikiri, temukali jamiripiri, amekeja siri siri, watotege turinjirene, tuitete kinyandukene, tukochongene nawe, andũ a Meru rĩ matikĩrũgamĩrwo nĩ Tura Mike Njoki kamwari oninkwenda kamware, akathongi kamware, ategweto kamware, nimpende sana, andugere kamokimo. iwe andũ a Meru enda kamwari arugagĩrwo kamũkimo oi Ngai Gũgĩkũyũ-inĩ nĩ ũke no ũrenda tũthiage nake ndaci aitha wenye wasikia Gikuyu mko na shida ni mnajua kamanda wakio nyinyi mnajua kiaruta Kajongeria na ithaa rĩrĩ ngĩrĩa hota gũkorwo rĩthũkanu wona twathomera mũno nĩ Jathan wona arĩkĩria nĩ ngũcokereria na kidogo nyambe ngũthagũthe maũndũ 1 etha njigwe ndaigua ta nyamũ ĩyo yacuka ndĩgũbatiĩ gũcuka gĩthemba kĩu mũthĩ Pedro akwa nĩ angũithia ndĩrenda yambatĩra ĩringĩte ndĩkore nginya ngĩgacũ kũrĩa mũciĩ FM ndakenda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM.
Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro thaa kenda. Mwandiki mkaru ministry-ini ya ugitiri wa thini Raymond Omolo ni athanite nduthi muthemba wa bodaboda iria ciri ceceni cia borithi kuma na mahitia manini kurekererio. Omolo aretio wari tauni-ini ya Malindi thini wa kaunti ya Kilifi kuria augite nduthi iria cinyitetwo ikarekererio mbere ya muthi wa Jumatatu kiumia giukite. Mwaka mwituku mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athanire nduthi ciothe iria ciina mahitia manini irekererio kuria imwe ithiete na mbere kuigirwo thini wa ceceni ya borithi nginya muthenya wa umuthi. Kuna mapikipiki unapata mtu amekosa leseni ama pengine mtu hajavaa helmet ama kuna ajali barabarani, alafu polisi wanasanya hizo pikipiki. Last year Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na viongozi wote wa bodaboda kutoka 47 counties na alitoa amri that zile bodaboda ziko kwa police station zenye ziko na petty offenses ziachiliwe. Hapa Kilifi County nimeelezwa tuko na 188 motorbike kwa police stations tofauti. Tumekubaliana na hawa maafisa wa usalama that all the motorbike taken on account of petty offenses ziachiliwe. Leo ni Friday, nitataka nipate report ikifikia Monday. Ndugamano ni yumiritie gatagati ka gavana wa Nyandarua Moses Keria Badilisha na maafitha aria mari wathani-ini wa thirikari ya gavana wa keri wa kaunti ya Francis Kimemia kumana mashini cia guthondeka barabara iria ciaguritwo ni thirikari hituku. Ndungu wa Ngenye uria wari minister thini wa wathani wa gavana Kimemia gwite mashini icio ciagurirwo thutha wa bunge ya kaunti yo kwitukia mutaratara wa kugura mashini thini wa wadi ciothe cia kaunti yo. Na nä makite muno nä kuigua gavana uria wiho kahinda gaka gavana Keria Badilisha ukiuga ati mashini iria twagurire na gavana uria wariho gavana Kimemia mashini cia makiria ma 500 million ati ni kuri mashini imwe ciagite kwaria mana maria iho ni ati tariki 28 mweri wa June 2019 county assembly ya Nyandarua ni ahitukirie policy ya management of that machine cia gwaka barabara na ni ndathondekete policy yo iria yaheaga all construction unit twagayanĩtie wadi cia Nyandarua 25 all construction unit wadi ithano tukamihe grade emwe tukamihe excavator emwe tukamihe lori inya cia guita mahiga tukamihe drum roller emwe service van pickup emwe na management committee tukamithondeka. Nginya gwite hau augite mihango ya yothe ya haraganire thutha wa wathani wa Badilisha kuheria mitaratara iria magathikite. Niareganite na miari ya Badilisha ya kuga ati kwina mashini cia barabara itari cionekana. Liya tumire 2022 wewe ukire ukidisband management committee ya machine issue ciothe na nikio ona ndungihota ku account for any machine na nitugwika kinya investigation na nitugwenda IECC ona etuerie nigetha kumenyekane machine icio kuria ithiete tondu riu watu ikire njiguaga machine icio cithia mwega kurwo starter na twendaga o construction unit ikorwo irigeirie nigetha machine ciao iga service ro kwao cigaka barabara cia unit iyo agoni gwito all color twanyitithanĩtie wadi ya Kajwiri Miragini na Gathanji tugacinyitithania hamwe kinyana wadi ya Karao na wadi ya Kaibaga nigetha cikorwo cinyitanĩte nigetha barabara iria ciothe cikorwo cigiakwo. In fact kuma hindi yo kinya umuthi twendaga gukorwo miaka 6 iyo iho police yo ndathondekete Nyandarua thaa ici tungirekira barabara citu rami tutingiraita maram tondu ucio ntwarikitie. Murugamiri wa maundu ma kiuteti kamene kia DCP Stanley Kimure ni arekereirio na bodi ya mbeca baribari ciringi 1,000 ni igoti rĩa Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Mucirithania Miriam Mugure arekereirie Kimure kuria ahetwo giathi gia cira wake kwambĩrĩria. Kimure aikirio ngono kiumia kĩhĩtũku akiuma igongona-inĩ rĩa maitha ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkarau niwe Njuguna wa Kĩaraho. Kimure athitangĩtwo agĩũkĩrĩrwo kana agĩkwĩrwo gũkorwo na rithathi na mũkebe wa ndogo ya kũruta maithori nĩyo tear gas hamwe na mĩthogoto ya bangi. Mwakiri ya Kimure maranĩirie na mwandĩki witũ Charles Gĩkuga arĩ igoti-inĩ rĩa Limuru thutha wa Kimure kũrekererio. Phyllis Wangoi, part of the DCP party lawyers. The last 2 weeks, ndari arona thayo. Umuthi niguo twacira na turera thirikari itige kuhuthira machinery ya thirikari kuhinyiriria opposition tondu tutingitikira na Kenya matigwitikira na tukakihoya igoti mareke magoti mao mahuthirwo in the right way not kuhuthirwo kuhurana bara cia kisiasa. Hamaritwa njĩtagwo wakiri Kĩrago wa Wathuta
thirikari icokie urugari na thi nerore wega oko ni siasa ohoro wa siasa uthakirwo kiwanjini gia siasa ohoro wa justice no horo wa magoti wigwo kando mahitia macia thitangiirwo aheo bill kuligana na uria kwagirire mahitia ma muthemba tocio uguo onayo judiciary na niguria chief justice Martha Koome ere andu ake shira waroro woneka wina gi siasa thiini waguo ona magistrates na judges maka urora na njirere yagirire matika treat andu acio tari andu special amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kĩroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arimi a kahua githii-ini kiaria njui wodi-ini ya Njuki-ini gicigo-ini bunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga riu ni mambikite mihango ya gwithondekera barabara ya kumiria magetha ma kahua. Maugite kwa ihinda iraya makoretwo magitara hathara urimi-ini wa kahua kumana na guthuka kwa barabara mwena ucio undu uria maheanite ari gitumi gia kwendagia kahua kao kuri broker. Mwandiki witu Johnson Muriithi ari na uhoro makiria. Arimi akabwa thiini wa factory ya njui thiini wa wardino ya Njuki-ini ni mugite gitumi kinene kiria gikoretwo gicungirira makoro makiendia kabwa kao kuri mburuka ni guthuka kwa barabara ya kuma mwena wa Rami guthii nginyagia thiini wa factory ino. Twendagia njiro kasi tondu ni twatiganirwe tutibota kureta kawa guku na ngari cia ng'ombe tutina cio bakuve kibikibi ni thina kabara ibana migunda gukwanika tukubanda kawa riu guku gatagatika na marigo tondu tutirona gitumi riu gia kawa karakara yoke na mbia na gatirabota gukinya kundu kuria kwagirire gakendwo gukurenja twakora tutiratetheka na ni turenda gukora na kindu gitu kuringana muikariri gitwatho thayati ya Medicine we Ellen Nyaga uria akoragwo arugamirire factory ya njui hamwe na factory ya mburi gitumi kinene kiria kiracungirire makoro magetha mathiga ma gwaka barabara ya kuma mwena wa Rami guthii kinyagia mwena wa njui ni gukorwo magetha makabwa ni mathiite ndi thutha wa gukorwo arimi makiendia kuri mburuka tondu kuma Ndarasa kuthii njui factory kawa gatikinyaga murimi na remirwo ni gutwara kawa koguo turona bandu ba murimi aturendagia kawa cash tondu ndarabota gukinya factory tuthondeke barabara twirutire. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria a nguku ndunyu-ini ya Iciara gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo kaunti ya Embu ni macakaite guthingitha kwa biacara yao undu uria magiritanĩtie na rĩera rĩũru rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Wilson Mugo. Kuringana na Gideon Kiora na uria ni muvuri biashara wa nguku thiini wa thoko ino agitariria na kuga thoko uri na nguku nyingi no ati akiuga aguri nao ni anini. Augite kumana na undu uyu no cungirite gukorwa thogora wa nguku uri nthi thiini wa thoko wa Iciara. Makiria akiuga undu uyu no koretwe uri wa gucungirira ni undu wa gukorwa andu wengi makiteta na kuga gutire na mbeca na
koguo nguku itekugurwa na wingi. Na riu kuringana na thoko ivana guku iciara ana wakorwo guciikuo tutirabota kuona wa kweria nundu riu andu matirara muno gukirite ukumite kuma turagura tukathi gutega uguo wasi ona kwenderia ukendia una survive hivyo tu. Na ino itingiona mbeite yo tondu riu ruru atariri nguku andu arengi arimi ni marendia lakini kuria itirona makuria atina mbesa no riu akora kwina mbesa riria ukora kwina mbesa guteo no mbete kuma 5,000 na ino utire no atugurire 2,000 wathi kwendia ukenye 5,000 ukarega na gana befu kiora makiria koretwo akiorota na kuuga nacio nguku iria nini cia kurithia wanacio itikoretwo iri cia kuthie na gikero kia iguru goko akiuga giki ari kimera kia urimi na kiria nguku ivingagirwo kwa wingi mengi marimi matiragura nguku kavindari gaka tuno tugutwa 150 na magana mairi twa kurithia na kurithia thaino gutire muno tondu arengi marithagia ni arimi ya guku na ino ni mararima riu matingirithia kama vingirite rundu ana irio ni thina tagwa Wilson Mogo ngorono ya wonjoria na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie hwaini uyu metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria nie njitagwo Sam Njuguna. ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. Amigad muremi wa bebe. Amigad kuma Farm Fix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farm Fix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitĩra magetha maku na Amigad kuma Farm Fix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatu mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Murimi ni ukoretwo ugietha kuria faita ekuma wina nguku ng'ombe ngurwe na irio ingi ciothe murimi akoragwo nacio ni wiguite ciegie irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM. Kuihuria nĩ ithaa rĩa kerĩ tukĩihũria nĩ tũihũrie Joy wa Macharia. Ona mburuka irete Inooro noyo era sinamo. Kill him with it. Omega come kill him with it. Kuihuria give me overdose all over. Body good sweet like commando masuka. Motifu bacho pilo me love your love kilo manabala la zero bali bilo kasa zero. So many will come and go na yamu kwana kono mwana gwampalo uli wechula gendo tupa so come see your baby mama eat a triangle. I am in the mood. Can I see you tonight? See you tonight. Wagala baby for life. Baby for life. I can't go there tonight. See you tonight. Ninko gonna for life. Baby for life. Ukanta miro bojo wakandida. Ukanchi zokurara fansida. Nikankwere mamzikasi and I swear by it. Orari
Idara ya keri ya kuihuria. Good afternoon, karibu tena sana masaa ya pili ya kujaza joza. Ukimenyera idara ni yatro tukihuriria wega muno makiria we kuria guothe ori we Nairobi town kuria kamoko jige koba. Watu wakithrai forever. Dikaro Zimmerman kana peko guothe. Wabatete mire mawabatete wa Roysambu. Andu atheka ukitha witaithĩrie kũrĩa ũguo mũno andu amacaria njakĩra nyĩmbo ndĩranyitũra cirauga zile za Kiarutara original Johnny Jockey Ngai mwathani Mora cia Kiarutara Azmene kiria sena wale wanataka za Kiarutara mikono juu kwa mna Facebook live ne guode masaria tha kanyimbo turaigua ni atia cirauga atia masaria akorora nda cia Kiarutara cia Gikuyu oya guoko nacio playlist ndingine mayura thaka na masaria sema yes kama unataka za Kiarutara Oi guys, ariga. Wacha nione comment Ramaiki Jockey arauga truck locks mbaya tena sana. Tabitha ukiona mundu uratheka arenda cia Gikuyu taru matongoretio ni Tabitha athie nako. Aye atehe mundu ucio ni eterere madi. Tabitha Nyambura ukiona urenda cia Gikuyu Ramaiki Jockey nduraigua icio. Ati Phyllis unaniambia kuna mtu anasema ati leo Ojewa Mashari anasema kama Yesu. Ni mwana Yesu. So thiaya. Miri stama na kuona Nancy Irogo oruga dada cia Gikuyu. Karege so hidada cia Gikuyu. Hi. Mwatha bobo makobo kifirisi oira moko igoro Amada cia Sali muna mosaimo. Mukarabati kujua Kayole onakera da isio Edith Longs Karaja tutaki mpavu weka hizo. Now let me introduce to you the collaboration. Eta kwa furaide eta dai mad na inywe sit back and enjoy. But you know guys, mimi nawapenda tena sana. What you order is water myself. For Masharia I deliver. Ngoja sasa. Ati hiyo saika napewa na song za Kiswahili. Munanijua nyenye? Munanijua? Mogambe wantiekae Loke iganaga Newewe kirire Wendo kiraka Wendo gitu nawe Ugesambi shoka Neke wayora biyo Nayaga muheti Ewu imwendo asoni Mwendo asoni Mwendo asoni Newe watu mire Toko iname Ivu imwendo asoni Mwendo asoni Nikorogerera Leto tama imikiri Kuihuria Iko chawa ndire Oge kendiga Korone ndakwire Igere mubudu Netiga oraga Kenya gya susu Netawa Wacha turudie hiyo. Nikorogerera Leto tama imikiri Hapo sasa. Taigwe. Iko chawa ndire Oge kendiga Korone ndakwire Igere mubudu Netiga oraga Kenya gya susu Netawa kendaga Igero kerumi Ewu imwendo asoni Mwendo asoni Ona hiti neoe Arome neoge Ewu imwendo asoni mama Mwendo asoni Na neoge monaga Geshinga ngwatero Haya Sonie Ekumera idare Hare mogumo Manjikia urine Ndagoire wegaine Nera wamenire Nenda kendiro Natigire mwahoe Gekora igima Iu imwendo asoni Mwendo asoni
mwendwa soni haria yo ikagio tiwe guaga ibu mwendwa soni mama mwendwa soni na muikiane riwo ndo imwereri olego gesiara oruta kehia goko waciarirwo ni wendo bitu nitieka mageria kuria ndaitura tondu ndwaheaga aciari akwa gitio ibu mwendwa soni mwendwa soni gwitu kia rutara twihokete ngai ibu mwendwa soni gwitu kia rutara ngoma itithinjagirwo neguo ire biyo na kemara kongo ethire na werurerie necia tura ngoyo ne kere ngumo mwendwa soni mwendwa soni kongo no nginyenda tutingionana ibu mwendwa soni we mburu jeri ndokoria ikiomboka wewataga nekahoire biyo na gakimara koguo withire na werurerie neciatura nguyo nikirie ngumo ibu mwendwa soni mama mwendwa soni koguo no nginyenda tutingionana ibu mwendwa soni we mwehuru jeri ndokoria ikiomboka Joseph Kariuki Kiarotara all the way from Murang'a County ate mwendwa soni gwitu Kiarotara ngoma itithinjagirwo oga thakira na 23 safarani yako ihuria roigwa ni kuihuria ni adigeta kwa mashari na gwerira bada kujita wewe ukajita nyina wakasheri adire oru mauga murada ici shamora Ngine odumagero ngine gikoyo nyaigire atokyo rakari kyaroe bagate ne tokyaria tubereri ne danyitire na diuga makanya rogoso atamondo mogitingurire ari ronda bagaruhara majabi ya borori wabyo kirala dotete mweteyo ariganero mondo ainaga nagatiro gake kwa mora kwa ngayori kuliro itoka na bibi maoya moruba ile tuyo kanyage ni moja kawa kwa Kuihuria Joy wa Masharia Batigani ranga na tare kyo kya mashanda tobora odobe ole konyita mondo doreka gihana damata maekia makore buroka bamisiene gayoria bagira mwanake muyetu itana gionake nare magarine seigire gadoya budane matete todonie tokiana nawe marekari koya geshagi gegotumberia na tonyama muyetu okigiana dimani kinyasio wete yaganao gotiri ongia kwirugurire Ibuwa bamwanyitaniria tewairi
cia tendamenyekaga mwiretu agerie kana gĩũka nayo itine mũnyakaya gire kiumaga ngarikinya yagĩtũrĩa kĩinaga rũu mwiretu wa 27 Tũraria koimerera rĩkũ njĩra ciothe nĩ ciaturire na no woire mũnenyaga mũirĩtu ũtukũ na mũthenya na rĩ matukũ-inĩ ma thutha kona mũtaĩri wa Tavikore mwana wa Facebook othikiriria mugabo riu. Ora mwathari thande. Uri nyenda maundu ta maya maundu maica mega. Ikinyana theiteganaga. Jera igana thauti ni yagera. Munasema ngwe ati wa Macharia sauti si ni baya na mimi nawaambia wacha niwatengeneze. Mugo menya guko ni kwa Inoro. Thauti murameigua atia andu a Facebook. Taigua. Tucario na gatare maitho. Atuwete agenako. Na mwindo ciene ni cierirwo. Itikere ndokeirwo no. Ruiyuru gutema muiretu. Werero jagaga mageca. Bajeri ndithoire munyoni. Ataikuta munyaniriri. Nduri kuma njora rwerirwo. Ni maroti cokaga tu. Na mucario ngenda mwagaga. Ikinyana theiteganaga. Ikinyana theiteganaga. Ikinyana theiteganaga. Mwadha babu wa Makoboki unaniambia hiyo iko poa tena sana wa Macharia hata ingine ya Mosaimo ingine ya Kiarutara ai togotinda tugithie Kiarutara tugutinda kuria kwa baba nani akina Mosaimo hata nyenya ai acheni hizo katusoke Kiarutara kidogo kidogo ndio wa thauti ya Facebook Agatho cia mwanya muno makiria jo wa Macharia urathie wega ta maguta matironeka Tabitha na kuona tena sana. Thank you so much Adi Dhalonska. Kama unasikia sauti iko fiti, please tuma hiyo fire emoji for our digital guys. Wanajaribu. Munapiga kelele mnasema wa Macharia sauti yenu ni baya. Adwa digital mandogonethio ni shiro agosho. Na father bowe makauga wacha sasa tuwatengeneze. Munasikia aje? Susan Isoniwe embusia kago togocoka na rwacia kago gicokereria joki kana joki wa Karish na kuona tena sana. Joy ukumbuke leo kesho mko na game. Haina shida? Haina shida. Haya hiyo siko kushtua. Haiwezi kushtua, haiwezi nishtua. Kwani siku hizi huko, kwani siku hizi umepata. Mimi na Chelsea tunachapangwa tukitaka. We ni wa Chelsea. Sunday ni twenda kuhurwo ni Man City. Mimi ni wa Chelsea. Kumari. Kumoka hida. Chelsea mekeraga jazi ya rangi ule. Blue na kumahuduka joli tu yake. Nipatie tu wachezaji wawili. Hatuongeagi sana kuhusu timu yetu sisi. Sisi tunajua sisi ni wa Chelsea.
Mani aje mbogwa. Hapa ni the other extension. Timu yetu we do ni extended family na tukaelewani sawa. Kile twara kagare timu itole ya Chelsea re. We don't talk much. Kurugama na musi waku. Uteragia muno atitide. Taru yo ngiuria ati nita unjuritie ati kujuria thaki ya Chelsea. Tajuti dina cina cigana cina citarago gikuyu-ini. Asa no. Nira twara na kaundu keo. Mufira ni kia. Mufira tu. Hakuna. Mufira ni open. Moda ngwira ni amwe nigetha muthimu tucenjerie. Ngwenda kumenya arati gucenjania ngwenda kumenya rangi wa nguo iria nguo iria mwihumbaga mugithaka bururu tiga bururu ina kahoiti hadi karibu no ne gasanje giko wena kirabu nega wa Chelsea tu ni uroka wega wa Chelsea we sawa agikorwo wa inspire ni mundu gwitwa Wakata no Wakata nake ni wa Manchester City ucio ti wa Manchester kata ni wa City ona gutinya ka ona timu. Koguo nawe nduri wa Chelsea. Asa ni ndo wa Chelsea. Tamenya no wa. Ndi wa Chelsea wakwa ni wa City. Onake wakwa no wa City. Waku ni wa City. Koguo either way City icidete ri no tucidete. Ni mucidete. Koguo rucio we mwena uriku. Rucio ni amana thaka. Agwa basega. Fata ni ujire ni no na umana thaka. Chelsea tara thaka weekend. Tutira tisade. Na ni rucio. Ni rucio. Thaka rucio. Ni rucio thainya cio tuko. Ndiragi support Chelsea. Thainya ne ka gora desoba. Maraga kumirehe na mbere tuone mubira itu githaka. Thena ni andu aria murathaka nao to ni Manchester United na Manchester United ni menyerete guthaka muthenya uyu ungi gugikira. Acio tukahura ta boss. Igwa ciana nini. Twana tuni uri unyita kana uguo ugagatandika uguo. Mani uti undu mahana. Ndugiteithiriria aigithia aria gwa cheza. By the way, teithiririe beti ya star 770 hash iraka vita kio sagurirwo game kana wigiririo na Chelsea kichwa mwajiririe juga kichwa utirende rucio tutirenda kuhotwo rucio twi sawa mani tukamuringa ta boss uguo maigirire kichwa Chelsea na tukamba kumwanika muthenya mugima uguo ria boss cianikago coke tumugire ni thainya cio tuko ni kangore yo no sawa kurio gakorwo ri mukundi. Karibu tena sana mami. Asante sana. Very nice. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Timu ya Flori muthako wa Gonya Shujaa yambika ngucanio cia Gonya cia World Championships na kaguru koru magitorio ni Australia na pointi 14 gwa 5 uhotani ukimathwo ni athaki Josh Turner na James Atana. Muthaki Derek Roche agiconvert tries na kuhe Australia uhotani wa 14 point gukinyeria half time. Pointi 5 cia Shujaa ikimathwo ni Dennis Abukuse na Ken Jela Maita akiremererwo gukorwo agiconvert try yo. Ngucanio ya keri ya Shujaa ni miaraho eno na New Zealand athake na dakika 47 ngucanio ici ire mwena wa bururi wa Hong Kong. Na thigari cia GSU timu ya muthako wa volleyball ni matwarithirie na mbere rekodi yao yo hotani bitikini cia ligi ya Kenya Volleyball Federation makianura anake ya thigari cia Nairobi Prisons na seti 3 gwa gifugo ari kiharoni kia muthako wa ikabu mwena wa Nyayo guku kaunti ya Nairobi. Anacio thigari cia Biraro Kenya Army moimire na thutha seti 1 gwa gifugo na gutoria nyanake cia Chema kuma mwena wa Juja na seti 3 kwa 1. Hotani uyu na uria umathiro na kwatikanwo muno uma wa point 25 kwa 23 aseti ya mbere ikiyukio ni Chema nao Army mayukia yake 25-23 ya gatatu 29-27 na ya kana mayukia hotani wa point 25 kwa 21 cia datha 10 hwaini uyu kapu kana Kenya Airport Police Unit irarika kiharo na Prisons Western na rio Thinashara Trail Blazers yanaganeka na matugane na Prisons Kenya. Mururumoyo wa kana wa ligi ya KVF ukarikirira mbuthi wa kiumia tariki 19. Na Kenya Vara wa timu ya Flori aire tuthu wa miaka 17 Junior Starlet Mildred Chete arena uma wao kana tidika nyaralishia Namibia matogana rucio ngucanio ya gucokera na kiharoni kia Ulinzi Complex guku Nairobi. Starlet marebere bao igire kwemwe uhotani uria mamathire weekend thirugani-ini bao igifugwo ni athaki Lidley Way Atieno na Faith Boke. Chete akiaria na metha ya tufa wa mathako oigete moimirira maya moimanire na gutwika na kwitikia kwa athaki aya. We had a good game, especially in the first half. The girls did really well. In the second half, not so much. But I believe it's a learning curve for them because most of them it's their first time playing an international match. So hopefully they'll settle in the second leg at home.
muhotani wa raundi ino ya mbere akaigira thini wa raundi ya keri mbitika ici cia gwetha tigiti wa World Cup kuria agacemania na Uganda kana timu ya bũrũri wa Zimbabwe. Na kĩo kĩrabu kia Unity Homes nĩo marĩ gacũmbĩre thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩcigo gĩa Central Zone B mathakĩte ngucanio 13 na point 30. Weekend thiru makĩanũra Gatwe Homeboys na bao 3 atarĩ macokio. Narĩo kiumia tarĩki 19 makĩgenera Mathai FC kĩharo-inĩ gĩa Karatina Stadium kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thaa 9 cia mĩaraho. Asegera FC kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩakĩrĩ na point 27 nao makĩgũtha hatarĩ tha. Camellia Gardens na bao 5-2 Sunday thiru kiumia magĩtanya kũmatha point 3 cia bata makĩria. Macemania na Osuta kĩharo-inĩ kĩa Uthaya Stadium kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ oro thaa 9 cia mĩaraho. ACK Cathedral nĩo mahingĩte 3 njega thĩinĩ wa zone ino ya B marĩ na point 23 thutha wa hĩmbĩtano 13 ya 14 magĩtindĩkana na Sylvesters kĩharo-inĩ gĩa Thika Barracks kiumia thaa 9 cia mĩaraho. Coach Matthew Wajohi niwe ũmenyithĩtie ici kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Njĩtagwo Charles Waitherero OGW nie president wa mathako ma andũ arĩa matonaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro wa twĩcua ona twa kũnyita 4th position at least nĩtũgathiĩ UEFA Europa League na bado nĩnyendete volleyball ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩnyendaga kwĩrorera kaingĩ na kaingĩ. Shabiki Sport. Hatari Shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Kuihuria Ne kwango vanga savale switi yago kanginya gya sia kagombo kango kevya wane wananye ne vatanawe wane wananye ne vatanawe wane wananye ne vatanawe Membo kanginya kusia kagore Tana vyo kambeterera sia kagoba usitenji nondo nienengo komisi nengwenda ngwane na medho makwae nengwenda ngwane na medho makwae nengwenda ngwane na medho makwae Tuoka na njoke Kinya kujia kago Nagatata Sweetie ngwendeta muna murata wewe kusagatyale Ryango kwera ne vatanawe nolende mia vinya siakago Nawe nolende mia vinya siakago Nawe nolende mia vinya siakago Aimanjini vau Kwanza woga kana muna mwere tunondo wanyaga ngora gwanina kiveo gyakunga kunengera twesiakago Gyakunga kunengera twesiakago Gyakunga kunengera twesiakago Toria ere Wagwe morata wakwa wawera egwa mwiganira switi niene nguka kwenyu mwere tumenywe ni aciari makuwe Mwere tumenywe ni aciari makuwe Mwere tumenywe ni aciari makuwe Koke twarangie Makimenyaga Niene na Shabiki kou kwenyu gatata na njoke kuma ciakago Mathai nacio makandete nginya kwenyuwe Nacio makandete nginya kwenyuwe Nacio makandete nginya kwenyuwe Nginya kumucie Wagwe morata wakwa wawera ndoka makeni ondo wangitangita Reu newera tone gya kuria kana Newera tone gya kuria kana Newera tone gya kuria kana
bandi ya Rutomberua ne bandi ya Vinya ino ambere Tua Rutombe Shining Stars ya Wanyaga awe watu wa Mbere, watu wa Kirinyaga County vamwe na ronje riu gutire guteta ringi safari ya cia kago riu ndagika ici citiganite gukorwo ngithaka request cianyu na gutiri undu ungi ngwika macaria ona kwaria ndiraria te muno ningi tondu ndiramenya no mungume kidogo
Masharia. Uihuria. Mwendware kengwire ndarerire magethira niko utio nĩ tha cia wendo kinyange igua ndingĩterera rĩrĩa mĩaka ĩtatũ ĩgathira December njũkĩte ndĩ wothe ndigane na kĩongo ikĩre ingĩre ithandũkũ rĩa marũa rĩkĩiyũraga hwaĩ-inĩ ndamagwa nginya nĩ anake a cukuru ĩrĩa tũrigainie marĩtwa nĩ niki nĩmĩtwo nĩ kũrĩ manjĩtaga beauty ona bendi mũraika wa thĩ maingĩ nĩ ngakwĩra ndoka Inoro FM. Uihuria. Turagwa nĩ ndawa cia toro itangĩcinyua ndigonaga mwarimũ nĩ anjũragia kĩũria ndarũgama ngauga Kariũki ndire mwenda nawe tũtukũ ũkĩũnjĩkĩre gĩcũrĩ reke njugĩte ngũgĩtiga tũikaranie itanagũrũka Twana ndirikanaga wambere ndikana gũtige wakere ndikana tekere gũkũrania wendo na mbia wagatatũ ndirikanage ngĩhoera ngũoyagĩre na wakana ndikana kome itarorete mbica yaku na ndigweciria kũrĩ mũndũ ũngĩngĩrĩra wendo witũ na thamire marũa maku ngĩtĩkia mwendwa nĩ ũnyenda ngoya ciari metĩkĩre wendo ũyũ witũ kinyanĩre ũkanjeterera Kareni stage-inĩ ya Ndagurĩti tũhaice ng'othi tũthiĩ kwanyu na twambe tũgerere gwitũ ũkamenyithia aciari akwa atĩ nĩ ũrenda nduĩke waku makĩhĩtia marege ndariũ menye tũkonanĩra igũrũ Itagwo request omothe ndĩmwĩrire ndiraria mũno nĩ Friday na ningĩ ndirakenda gũthũkia mudi atĩ wa ũtukũ atĩ rĩu ndĩgũmĩre ningĩ ũtukũ mboeke kandaciarĩtwo juu nene Simple boy Domina Kam Smart Killer ndio manake I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila ni kazuri mahabuba kana tabia zake sura sio hivi vitu nimpe hongera zake ni kazuri mahabuba kana tabia zake sura sio hivi vitu nimpe hongera zake let me take you to Zanzibar come on Steve wa mitulinga baby I don't lie I love you my baby boo I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila I love you Cinderella mtoto yombo yombo my Cinderella Leila mtoto mali safi kichuna gudi gudi toto keki keki kifua jegi jegi gongengo jeli jeli penzi lako gita nichune paka ngozi we remote controller kwako mina lala penzi lako bala na baki na dua hakika mama penzi lako linang'aa hakika mama penzi lako linang'aa ni kazuri mahabuba kana tabia zake sura sio hivi vitu nimpe hongera zake I love you Cinderella jamanake mtoto yombo yombo my Cinderella Leila I love you Cinderella again mtoto yombo yombo my Cinderella
ciakwa cicukaga ũtukũ kana Monday. Mtoto yomo yomo wa Cinderella Leila. Othe nĩguo nyingĩra nyũmba ngoria Belina wakwa nĩkĩ hana sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩkĩ mũrathi kũrĩana na mwarĩ wa maitũ ũrĩa tũciaranĩirwo nake. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wana cianda wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Jathan Kamau ĩrĩa gũka kũmenyithia atĩ maabithaa birithi kuoroto kumana na wagi wa waragania arĩ kũnyita ikundi cia anake iria iragagia mũingĩ na atongoria. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wanyitirwo kiumia kĩhĩtũku kũrekererio nĩ igoti. Na gĩkundi kĩanya kĩnyua kuma Uasin Gishu gũteta gũtunywo mũgũnda wa eka 80. Nĩ thutha wa ndagĩka 8 Jathan Kamau nĩagũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ arĩkĩrĩirie gũkwandĩkĩra arataipu ihenya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mũtungatĩri Zakari wa Ndaro nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkindĩrwo kanitha-inĩ wa AHGCC Kabete harĩa Hangũrũkũri stage hakuhĩ na kamũtĩ-inĩ Kĩng'ero tarĩki 19 mweri ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na rĩgatabanio nĩ Bishop Jeff na wa Nairobi Diocese. Amemerekia othe Inoro FM onao nĩ magakorwo kuo, ndũkanatĩre. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugina Ũtana. Inoro mũciĩ wa Tugina Ũtana. Tigarĩtie ndagĩka 6 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wanacienda thaa 10 Jathan Kamau will come na mohoro na njĩra ndaya na timu ya show after that kina Njugosh Karembo na mũndũ wĩtagwo DJ Mark George nĩ mekũingĩranĩra wa tabarĩra show nyina niĩ njũrũrange o ũguo mũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciũragia mamu wao kathia. Ndũkagĩa na mũthenya mwega twarane ũtukũ mathaa ma revi. Arata kwa ndamuria mwinyuothe mugoka gwakwa Jumapili ndamuria mutikanatĩre nĩ mugoka ndĩmugĩre ũhoro. Mĩaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira kuma rĩrĩa ndokire taũni yakwa atĩ ndũraga wĩra na ndingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa. Nĩheagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu, ndĩhe nyũmba kana ngũre nguo, ithabu rĩu ũinĩ rĩa rehema. Tondũ kũrĩa andũ aingĩ oi ngwĩra andũ nĩarĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma ĩna nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ. Nĩ
ndokire kuo andu ataoni ugitigwo na wega kuonanagire rutine cia rimuru amaro witu ugitigwo na wega tugwiti nawe nitukona na iguru Ikai boy na Joseph Kaisa kuonanagai riria ndoka gucera nderewa ndungu abathi cia rimuru utigirire nindona maitu njeri nderewa ndungu abathi cia rimuru utigirire nindona maitu njeri Inyarume auragira kwingi baimataoni kuria endokire kuo andu ataoni mugetigwo na wega kuonanagire rutine cia rimuru tamaro witu ugetigwo na wega tugweti nawe nitukona na iguru Ikai boy na Joseph Kaisa kuonanagai riria ndoka gucera nderewa ndungu abathi cia rimuru utigirire nindona maitu njeri nderewa ndungu abathi cia rimuru utigirire nindona maitu njeri Miaka ikomi ire were guthira kumarira ndokire taoni yakwa tenduraga wira na ndingekwira uinjikite atia niheagwo ngageria kugaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu nĩge nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ũinĩ rĩa rema na taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ ũi ngwĩra andũ nĩ arĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma ĩna nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca oi cia taũni taciehoka ngagũra ona mburuka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM nĩ thaa 10 tuthomerwo mohoro na njĩra ndaihu njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrino mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ Maabitha a borithi kuorotwo kuma na wagi wa waragania harĩ kũnyita ikundi cia nyanake iria iragagia mũingĩ na atongoria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa wanyitĩtwo kiumia kĩhĩtũku kũrekererio nĩ igoti na gĩkundi kĩa Nyakinyua kuma Uasin Gishu gũteta gũtunywo mũgũnda wa ĩka 80. Ũhoro ũcio wĩgiĩ gũkanĩrĩra rĩ ongorwo nĩ ta ũhoro ũcio wĩgiĩ irumi rĩ macokie irumi thĩ maguta nĩ marahaiciganarĩtie ũrĩa tũtarerĩgagĩrĩra ũrakora nginya customer ũrĩa tũrakua maguta nĩ maramũhutirie kũndũ kũnene mũno tũrarĩrĩra rais witũ etĩkĩre tu kũigua makayo maitũ etĩkĩre gũtwĩtĩria mũgũnda ũcio tondũ ĩyo nĩ thigino ya aciari aitũ. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nĩ cihandĩte thaa 10 na mani mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie na njĩra ndaya niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngwatanĩro cia gũtetera ihoto cia mũingĩ igĩtongorio nĩ Voco Africa nĩ ciorotete ũtongoria wa borithi nĩ kĩrĩa ciugĩte nĩ kwaga ũigananu na waragania harĩ kũng'ethanĩra na imwana iria irahũthĩrwo kwĩ ũteti kwagagia mũingĩ.
Kuringana na ngwatanĩro icio ciugĩte ica ikuhĩ kwĩna anake makoretwo magĩtabania ciĩko cia gũtharĩkĩra mũingĩ makĩana mũhiano mwena wa Kitale na Kikuyu kũrĩa gũkoretwo na nyanake iria ciragagia mũingĩ kũrĩa kwĩna anake 170 maikirio ngono nĩ ciko rĩrĩ gũtarĩ na riboti rĩtwa ya arĩa maikirio ngono kũrũmĩrĩra ngahĩha cia kiumia gĩthiru. Hussein Khalid, mũgamĩrĩri mũnene wa ikundi kĩa Vocal Africa. In Kitale, law enforcement moved with commendable speed to this week arrest over 170 individuals involved in the goon attack of the Nikokadi to Kokadi voter registration exercise. However, in Kikuyu, where similar acts of violence were witnessed, the police have remained conspicuously silent and inactive. This glaring double standard is not only unacceptable, but deeply dangerous. It sends a clear message that justice in Kenya is conditional, selective, and subject to manipulation. Ngwatanĩro icio nĩciriganĩte na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Isao Muhammad akiuga atĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ auni a watho a mahĩtia matiganĩte no ti arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti. Rĩu nĩ morĩtie mukana na kuruta mukana kũrĩ mũnene wa borithi gũkũ Nairobi aga kũnyita arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko icio nĩmegũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Polisi wanadai kwamba wamekamata watu kadhaa, lakini kwa mujibu wa habari tulizozipata sisi ni kwamba hawa waliokamatwa sio wale ambao walikuwa ni wahuni walioleta vurugu. Hawa ni baadhi ya watu walikamatwa kwa masala ya mashamba. Kulikuwa na visa tofauti kule Kuyu, Ruai na mambo ya mashamba katika maeneo yao. Na ikiwa ni ukweli kwamba polisi wamekamata wale wanaosemekana ni wahuni walioleta ghasia, watuambie hawa wameshtakiwa wapi, watueleze watafikishwa mahakamani siku gani, kwa sababu hata sisi tunataka kuwa hapo kufuatilia hayo maswala. Mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũteti thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP Stanley Kimure nĩ arekereirio na bodi ya mbeca baribari ciringi 1,100 nĩ igoti rĩa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mũcirithania Miriam Mugure amũrekereirie Kimure kũrĩa ahetwo gĩathĩ gĩa cira wake kwambĩrĩria. Kimure aikirio ngono kiumia kĩhĩtũku akiuma igongona rĩa mitha ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Olkarau nĩwe Njuguna wa Kĩaraho. Kimure athitangĩtwo agĩkwĩrwo gũkorwo na rithathi na mũkebe wa ndogo ya kũruta maithori nĩyo tear gas na mĩthogoto ya bangi. Mawakiri ya Kimure marani na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga arĩ igoti-inĩ rĩa Limuru. Phyllis Wangoi, part of the DCP party lawyers. The last 2 weeks, ndari arona thayo. Umuthi niguo twacira na turera thirikari itige kuhuthira machinery ya thirikari kuhinyiriria opposition tondu tutingĩtĩkĩra na Kenya matigwĩtĩkĩra na tukakihoya igoti mareke magoti mao mahuthirwo in the right way no ti kuhuthirwo kuhurana bara cia kisiasa. Hamarĩtwa njĩtagwo wakiri Kĩragwa wa Thuta. Thirikari icokie urugari na thi nerore wega oko ni siasa ohoro wa siasa uthakirwo kiwanjini gya siasa ohoro wa justice no ohoro wa magoti igwo kando mahitia macio thitangiirwo aheo bill kuligana na uria kwagiriire mahitia ma muthemba tocio uguo onayo judiciary na nguria Chief Justice Martha Koome ere andu ake cira warorwo woneka wina gĩ siasa thĩinĩ waguo ona magistrates na judges maka urora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũteti wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ athanĩte nduthi mũthemba wa bodaboda iria cirĩ ceceni-inĩ cia borithi kumana mahitia manini irekererio. Omolo arĩtio warĩ taũni-inĩ ya Malindi thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi kũrĩa augĩte nduthi iria cinyitĩtwo ikarekererio mbere ya Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athanire nduthi ciothe iria ciĩna mahitia manini irekererio kũrĩa imwe ithiĩte na mbere kũhingĩrwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi na itirĩ ciarekererio. Kuna mapikipiki unapata mtu amekosa leseni ama pengine mtu hajavaa helmet ama kuna ajali barabarani alafu polisi wanasanya hizo pikipiki. Last year Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao na viongozi wote wa bodaboda kutoka 47 counties na alitoa amri that zile bodaboda ziko kwa police station zenye ziko na petty offenses ziachiliwe. Hapa Kilifi County nimeelezwa tuko na 188 motorbike kwa police stations tofauti. Tumekubaliana na hawa maafisa wa usalama that all the motorbike taken on account of petty offenses ziachiliwe. Leo ni Friday, nitataka nipate report ikifikia Monday.
Onjoria kuma tauni ya Naikuru ni macakaite kuma na maruru maria mararomaniririe na nyongerera ya thogora ya maguta bũrũri-inĩ. Maugite wonjoria wao ũrĩ kĩgĩra-inĩ gĩa kumana na kunyihia kwa agũri a indo iria mendagia gũkũ na atwarithia a nduthi cia bodaboda makiuga thii yao rĩu mararahũka tene na gũkinyũkia magũrũ nginyagia wabici-inĩ na magĩtigĩra gũkorwo makĩrĩha thogora wa igũrũ hĩndĩ makuo nĩ nduthi cio. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Naikuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Marũrũ ma thogora wa igũrũ wa maguta bũrũri-inĩ rĩu nĩ matambĩte gũkĩra mũri wa mũnyua maĩ kuma inyuĩro-inĩ cia maguta na kũhungũra tuco-inĩ tuothe twa ithokomero thutha wa indo cia kĩmũthingi kwanjĩrĩria kwambatĩra kuma matuka-inĩ ma andũ kĩũmbe nginyagia matuka-inĩ manene ma supermarket. Ũyũ arĩ Joyce Muthoni wa Karanja mũhũri biacara gũkũ Naikuru. Ithuĩ tũrĩ below the poverty line, arĩa twĩragwo ithuĩ tũrarĩhwo wages cia 300 kana 250, ithuĩ twĩna thĩna tondu kuhura biashara na majini o maguta marongereirwo na more turaria iria cieragwo cia kuma maguoko-inĩ igĩthiaga kanua na tutire na icio cia kuga atĩ nĩ tũkũiga. Maũndũ ti ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũthaka na rũrĩa rũkuĩte namba nene ya atumia na airĩtu ĩndĩ kũringana na Joyfred Nderitu arauga marĩ na guoya amwe ya customer ciao maya kũhũgũkĩra inyuthi na kũrenga ndwara mategwĩkĩrĩra ũthaka ũcio mũnene. Kuongererwo kwa maguta nĩ kũhinyĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ nginya ndĩrĩa tũthira nacio tudia na indo cia beauty product twina maguta mongererwo nacio nĩ cigũthiĩ igũrũ na ciathiĩ igũrũ beauty tindo iria atĩ nĩ basic rĩu andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩtweherera rĩu turahofia no tũruzu mawĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. John Gĩkonyo nĩ mũrũgamĩrĩri wa nduthi cia bodaboda barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue gũkũ Naikuru. Maguta nĩ marahaiciranarĩtie ũrĩa tũtarerĩgagĩrĩra ũrakora nginya customer ũrĩa tũrakua maguta nĩ maramũhutirie kũndũ kũnene mũno tondũ ũngĩ nĩ mwandĩko wa mũcara ndarĩ kĩndũ eyonagira. Mothe kenda 10 thirikari na makiria President William Ruto rĩu nĩ aririkanĩtio nĩ mũingĩ ciĩgiĩ ciĩranĩro ciake na thirikari yake ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Mũkenya ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩkwo nĩ ũtũũro kũrũmĩrĩra matua ma maabitha arĩa ehokeire ũtungata thirikari-inĩ. Thirikari ĩno rĩrĩa yahoyaga wĩra yoigire yoka kũrora mũndũ wa bodaboda na mama mboga na kwaria marĩrĩa maguta marongereirwo kana mongereirwo magakinya hau nĩ kuonania atĩrĩrĩ maũndũ marĩa yeranĩire ndiamenyaga kana hihi ndĩharĩirie kana hihi ndĩrĩ na mũbango ona rĩu nginya harĩa ikinyĩte. Rais witũ twagũthurire nĩ ũrĩa warĩraga nĩ ũrĩa wakuaga Bible rĩu tũgĩgũthura na tũgĩũkĩra tene na tũwacinda tũkĩoya ndarama tũkĩhũra tũtekũmenya bottom up nĩ kũinamia mũthĩni ũmũrute mbia mũhuko rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũkwĩra tũreciria ũrĩa ũkũinũka cũgũi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari mwena wa Gatũndũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie atongoria a ũteti gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makiunĩra kanua ithegi rĩrĩa ateti mwena wa thirikari na amwe wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkanĩrĩra na njĩra nene nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte waya gũthararia thayũ wa bũrũri na ũthii wa na mbere gũcokia bũrũri mbara-inĩ cia ndũrĩrĩ ta iria ciakorirwo kuo mwaka-inĩ wa 2027 2028. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ arĩ bata mũnene ateti gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makĩgereka mĩario yao kabirũ rĩrĩa marĩ kĩng'ang'a-inĩ amu njũkanĩrĩro iria cirĩ kuo nĩ cithiĩte na mbere na gũtumũra haho mũingĩ-inĩ cikĩrĩkana cia gũthararia thayũ wa mũingĩ ateti mathiĩ na mbere na gũkanĩrĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paulina Njoki wa Waweru na mũno njũĩkaine Aunty Kijo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩrĩa hetwo gũkũ. Rĩu niĩ ndeto ĩno ya ũteti-rĩ nĩ ndĩrona ta ĩngĩtiga bũrũri thĩna-inĩ mũnene mũno na makĩria mũno nĩ tondũ woguo marathiĩ magĩũkanagĩrĩra mahinda-inĩ marĩa matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mahinda magũkanĩrĩra rĩngĩ angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩakuhĩrĩria nĩ maheagwo time ya kwaria mũndũ ũrĩa kwenda na kuga ũrĩa we angĩenda gwĩka no rĩu this time nĩ maratũhũrithania nginya ithuĩ tondũ rĩngĩ tũthire mathiko tũtigũthiĩte siasa na gwacoka kwagĩa na ũndũ ta ũcio. Niĩ no nyende mambe mahorere meterere ihinda rĩa ũhoro ũcio wakinya-rĩ magokanĩrĩra. Ateti gũthiĩ na mbere na gũtharĩkanĩra na gũtumũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ĩrĩkanĩte nĩ ndeto ya gũtũma mũingĩ ũrĩa ũramanyita mbaru kũhutatanĩra guo mwene. Ateti aitũ nĩ ingĩenda magũithagũithie siasa ũndũ siasa ici nĩ cianjĩtie tene mũno. Ũhoro ũcio wĩgiĩ gũkanĩrĩra-rĩ ongorwo nĩ ta ũhoro ũcio wĩgiĩ irumi-rĩ macokie irumi thĩ tondũ ona nĩ ĩrakorwo ĩ mbica njũru mũno kinya gwĩ ciana citũ rĩrĩa mekũigua mũndũ ũrĩa marenda gũthura harĩa igũrũ nĩ augire kiugo kĩũru nĩ acinũrire ũrĩa ũngĩ na no mũthuri take kana no mũtumia take ũguo korwo ũteti ũyũ no ũcoke thĩ ũgoka na kũu thutha-inĩ tũtigĩtie mĩeri ĩrĩ kana ĩrĩ ĩtatũ
ni mahoya makwa hau no maiko mari na riri honge ngũrani nginyagia makanitha cithiĩte na mbere na kũruta mĩkana nĩ ũndũ wa mwerekera ũyũ bũrũri wĩkorete thĩinĩ waguo mũingĩ ũroria ateti aya othe kũhe thayũ mweke wa mbere maũndũ-inĩ mothe ni ateti ao ingĩmoria ingĩmera atĩrĩrĩ mũndũ athuragwo arutĩre bũrũri wĩra no ti ehũnie nda ciake koguo angĩkorwo wathurwo nĩgetha hũnie nda yaku ona kwa Ngai no agakũrĩhia ũtuĩtwo ndungata ya mũingĩ gĩkĩ atĩa ithenya-inĩ rĩu maugĩte maũndũ marĩa ma bata ta tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka ingĩ cikoretwo citiganĩirio na Kenya gũthiĩ na mbere na gũthinĩkana ũkĩa-inĩ mũnene na njĩra ya mũthemba ta rĩu kĩndũ ta iria kwĩhĩndĩrĩra na mbeca mũno ona kahũa tũtiramenya kana nĩ ũteti ũrathiĩ na mbere kana nĩkĩ tondũ kahũa nĩgakĩoneka nĩ kegega rĩu nĩ ũkũigua macani namo nĩ marambĩrĩirie kaũndũ gatarĩ kega no rĩu rĩ nĩ tũraconoka ona tũkarigwo tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ tondũ wakorwo wĩ mwena ũyũ rĩu ningĩ nĩ mwambĩrĩirie gũcambanĩria na kũrĩa nĩ kumire mbara nĩ gũthire atĩa rĩu tũkaigua tũtarĩ handũ hega ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka gavana wa Nyandarua Moses Kĩrĩba Ndirica na maabitha arĩa marĩ wathani-inĩ wa thirikari ya gavana wa kerĩ wa kaunti ĩyo Francis Kimemia kumana macini cia gũthondeka barabara iria ciagũrĩtwo nĩ thirikari hĩtũku. Ndung'u wa Ngenya ũrĩa warĩ minista thĩinĩ wa wathani wa gavana Kimemia augĩte macini icio ciagũrirwo thutha wa mbunge ya kaunti ĩyo kũhĩtũkia mũtaratara wa kũgũra macini thĩinĩ wa wadi ciothe cia kaunti ĩyo. na nĩ makĩte mũno nĩ kũigua gavana ũrĩa wĩho kahinda gaka gavana Kĩrĩba Ndirica ũkiuga atĩ macini iria twagũrire na gavana ũrĩa warĩ ho gavana Kimemia macini cia makĩria ma 500 million atĩ nĩ kũrĩ macini imwe ciagĩte kwaria mana marĩa ĩho nĩ atĩ tarĩki 28 mweri wa June 2019 County Assembly ya Nyandarua nĩ yahĩtũkirie policy ya management of that macini cia gwaka barabara na nĩ niĩ ndathondekete policy ĩyo ĩrĩa yaheaga all construction unit twagayanĩtie wadi cia Nyandarua 25 o construction unit wadi ithano tukamihe grade ĩmwe tukamihe excavator ĩmwe tukamihe lori inya cia gũita mahiga tukamihe drum roller ĩmwe service van pickup ĩmwe na management committee tukamithondeka. Ngenya augĩte mĩhang'o yothe yaharaganire thutha wa wathani wa Ndirica kweheria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte. Nĩareganĩte na mĩario ya Ndirica ya kuga atĩ kwĩna macini cia barabara itarĩ cionekana. Niye tumire 2022 wewe okire disband management committee ya machine issue ciothe na nikio ona ndungĩhota ku account for any machine na nĩtũgwĩka kinya investigation nĩtũgwenda EACC ona ĩtuĩrie nĩgetha kũmenyekane machine icio kũrĩa ithiĩte tondũ rĩu watwĩkire njiguaga machine icio cithiaga mwega kũrwo starter na twendaga o construction unit ĩkorwo ĩrigĩirie nĩgetha machine ciao igaservicerwo kwao cigaka barabara cia unit ĩyo angoni gwitũ all kalau twanyitithanĩtie wadi ya Kanju Mirangini na Gathanji tugacinyitithania hamwe kinya na wadi ya Karao na wadi ya Kaimbaga nigetha cikorwo cinyitanĩte nigetha barabara iria ciothe cikorwo cigiakwo. In fact kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ twendaga gũkorwo mĩaka 6 ĩyo ĩho policy ĩyo ndathondekete Nyandarua thaa ici tũngĩrekĩra barabara citũ rami tũtingĩraita maram tondũ ũcio twarĩkĩtie. Na makĩria ma family 200 kuma ikundi kĩa Nyakenyua thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte kũhamwo kwa mũgũnda wao wa ĩka 80 mwena wa Kipkenyo. Makĩria marĩ mwena wa Tiboroa magĩtongorio nĩ Mary Muthoni morotete MCA wa Kipkenyo nĩwe David Leting kumana kũhamwo kwa mũgũnda ũcio kũrĩa makoretwo makĩhamũrithio na rĩu mũgũnda ũcio ũrorete kwendio. Rĩu marahoya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũingĩrĩra gatagatĩ nĩgetha macokerio mũgũnda wao. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria MC Leting nĩareganĩte na gwĩkũĩrwo gwĩtahĩra mũgũnda ũcio. Makiaria mwena wa Tiboroa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Mary Muthoni marauga atĩ nĩ makoretwo makĩingatwo mũgũnda-inĩ ũcio rĩrĩa mathiĩ kũingĩra na ũrĩa marauga matigĩirwo nĩ aciari ao na ningĩ makongerera atĩ nĩ wanjĩrĩirie kwendio. Kiuga gĩthiĩ kana ngurubu itũ ĩkiuga reke mathiĩ tũkone tũgĩthiĩ kuona twahũrirwo twaitirwo thakame na mahiga tũkĩhũrwo tũgĩkiumĩra tũkĩhaica ngari tukĩinũka na arĩa angĩ magĩtwarwo thibitarĩ rĩu nĩtũthiĩte gũtirĩ handũ itoĩ wakamĩcina gũtirĩ kũndũ itoĩ ndũragathiaga na ndaremirwo nĩ gũkinyĩra. Nĩ maroria President William Ruto kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kuona mũgũnda ũcio mũnene. Rĩu ithuĩ tũrarĩrĩra rais witũ etĩkĩre tu gũigua makayo maitũ etĩkĩra gũtwĩtĩria mũgũnda ũcio tondũ ĩyo nĩ thigino ya aciari aitũ amwe nĩ makuire
ici nĩ njiaro na amwe nĩo matigarĩte Ngai nĩ amatigĩtie ona angĩ marakuire mwaka jana. Raisi we nĩ njũĩ wĩ wendo mũingĩ na nĩ ũĩ biũ wendo rĩ ũkora nĩ ugaga kĩndũ kĩa mũndũ acokerio, koguo twĩtĩrie tu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio etatwĩtĩria. Ona kũhana oro ũguo MCA ũcio nĩ akanĩte atĩ nĩ ahurĩtie mũgũnda ũcio akiuga atĩ nĩ wake kuma kaunti ya Uasin Gishu jĩtagwo Salome Murugi. Na riboti ya Murugi nĩ watũtirĩra mohoro ma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.